Upendo wa Yesu, upendo wa Yesu umejaa moyoni mwangu, upendo wa Yesu Kristo umo moyoni mwangu. Maitho makwa mathũkire mwaka ũcio wa 1978 nĩguo ndorire maitho, tondũ rĩu ndagĩtarĩ nĩ monire nĩ kaba ndutwo maitho na niĩ ndũre muoyo. Bado nerves ciakwa ciĩ muoyo, koguo maita maingĩ rĩ, ile mĩrũri ya riũa ngwĩciria kwa Kiswahili wanasema miali ya jua ikiingia sana ndani ya macho huwa saa zingine inanifanya hata ninaumwa na macho. Sasa mara nyingi daktari akasema lazima niwe nikivaa hizi black goggles. Koguo ngoragwo nacio na mahinda mothe no nginya njikare ndĩna gĩtambaya ũguo tondũ maitho makwa maingĩ nĩ mahinda maingĩ nĩ marĩa marĩraga. Shikilia ndoto zako dada, shikilia ndoto zako ndugu yangu, kile unachotamani kuwa utakuwa. Shikilia kwa imani, we usife moyo. Manze sijui kama uko YouTube na hujasubscribe kwa hii channel unafanya nini YouTube? Unafanya nini YouTube? Unafanya In nini? whose hands are you safe? In which channel? Ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri wa Gikeno TV undu umwe na Utugi TV. Haha ni haria ndimwiraga kaingĩ ndugetikire guikara na ma stress, wikenere amu ngoro ngenu muturire mwega. Muthenya wa umuthi turi na tabarira ya mwanya mwanya muno makiria, ni ngakihoka ati ni gukorwo igikumiria we ukiri hau, igakuhe mwihoko we ukiri hau, tokorwo ni ukinyite handu ukona tari guo mwisho wa muturire, no ngakwira atiriri tiguo mwisho tondu kwi andu angi magerete maundu magitiganite maingi ona moru gukira maria we urakorwo ukigerera. Ndikiri ku? Ndi guku uguo mwena wa Kamuru. Kamuru Jessica Mara, waigua ritwa riu iguaga broti maguta maguta. Na ndikiri wika, ndina mutumia ukiri haha ndenda korwo agitutariria rugendo rwake rukoretwo ruhana atia. Ungimurora ni urona ena macho ine, ena macho ine, no ndagiciaritwo akihana uguo. Nĩ egũkorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ, aciarĩtwo na maitho make mothe merĩ makĩonaga, no thutha wa kahinda gatiganĩte karĩa egũkorwo agĩtũtarĩria nĩ akorirwo akĩũra maitho make. Na he kaũndũ akoretwo agĩka ga gũkũmĩrĩria, na ni msanii msanii, kwanza thauti wĩhĩ hau ndikĩaragia mũno tondũ nĩ arathimĩtwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa maũndũ magĩtiganĩte. Na he kaũndũ kangĩ ningĩ, ũhoro wa bamĩrĩ yake nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria. Niĩ na niĩ ngagĩtwo Triple M Favored. Okorwo ndũkĩrĩ ũragĩ subscribe, tuĩka wa gũ subscribe, kũ like na kũ share, na okorwo ndũkĩrĩ ũragĩ smile ũmũthĩ, yes smile. Thengiũ mũno makĩreke itagũte marĩgu, tũkorwo tũkĩaranĩria na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũteretange tũmenye rũgano rwake, na ngakĩhoka atĩ nĩ gũkorwo rũkũmĩrĩria we ũkĩrĩ hau ũguo. Sasa Poa sana. Uko fine? Mimi niko very fine. Very fine. Yes. Uko very fine. Yes. Yes. Mama Rachel, ndĩrenda ũgeithie eroreri ũmere marĩtwa maku mothe, umĩte kũ, ya twambĩrĩrie hau. Nĩguo thengio mũno andũ a Gĩkeno TV hamwe na Ũtugi, eroreri othe ngwenda kũmũcokeria ngatho, na rĩu ndĩrenda mũikare hau mũthikĩrĩrie ũhoro. Niĩ njĩtagwo Agnes, njĩtagwo Agnes Chege. Macio nĩmo marĩtwa makwa kana Mama Rachel, tondũ ndĩkĩrĩ na ciana, ndĩ mũtumia mũrathime nĩ Ngai. Rĩu nĩ tũkwambĩrĩria rũgendo rwakwa ũrĩa ngoretwo. Ndaciarirwo o ta ciana iria ingĩ na ngakorwo ndĩ mwana o mwega na ngĩrerwo, no ndakinyia mĩaka 6 ũguo ngĩambĩrĩria kũrwara, o ũguo ngĩtwaragwo thibitarĩ ngĩrwara, rĩu nĩ thĩna wa maitho. Reke ngũcokie thutha hanini, ũciarĩirwo kũ kaunti, ũciarĩtwo na mũrĩ ũrĩ wa kaigana kwanyu? Hĩ, anga nĩ ndathiĩ na ihenya. Watũteng'eria ta ngari cia wĩra. Nĩ ndamũmbũra. Very good. Rĩu ĩ, niĩ njiarĩirwo Naikuru. Wĩ wa gwitũ? Ndĩ wa nakũu Naikuru we. Oh, wow. Ndereirwo Naikuru kũndũ gwĩtagwo Furaria. Andũ arĩa moĩ rĩu ĩyo nĩ Lanet area, kũu nĩkuo ndereirwo na kũu nĩkuo ndorera kinya maitho. Koguo rĩu he gacagi gakoragwo hau hakuhĩ na Furaria we, gacagi getagwo kwa Jack nĩkuo gwetagwo. No rĩu andũ nĩwona andũ nĩmaremagwo gũtamũka rĩtwa rĩu kwa matiahotaga kuga kwa Jack maugaga kwa Jeki. Nĩũkĩũĩ rĩu andũ a tene rĩu kidogo matamshi mao marĩ o kuo we. No Ngai nĩ mwega. Kũu nĩkuo njiarĩirwo na ngarererwo oro kũu nĩ aciari akwa. Rĩu niĩ ndikĩrĩ mũgĩkũyũ, mwaigua gĩkũyũ gĩakwa gĩkĩogora rĩ, mũkĩmenye no ũguo. Nĩguo ona by the way, nĩũrageria mũno makĩria. Ĩĩ, rĩu niĩ marĩtwa makwa rĩu nĩ ngugĩte marĩtwa, no rĩu nĩwona niĩ ndĩ Mũturukana, gũciarwo Kabira, na kũhika nĩguo ndahikĩire Mũgĩkũyũ, ngĩtwo rĩu njĩtagwo Agnes Chege, no marĩtwa makwa full marĩa ndetirwo nĩ mami witũ njĩtagwo Agnes Amankor Etir. Rĩu macio nĩmo Amankor Etir. Rĩu rĩtwa rĩakwa rĩa Mpesa rĩcomaga Agnes Etir. Rĩu wona rĩu ũguo. Ndamenyera haha ona tondũ tũtũrĩte. Nĩguo nĩguo rĩu ngĩciarĩrwo kũu ngĩrererwo o kũu gũgĩkinya mahinda rĩu niĩ nĩ ndakĩambĩrĩirie gũthĩnio nĩ maitho o kahora o ũguo o ũguo ngĩtwaragwo thibitarĩ no finally rĩu ngĩrorwo maitho mũno tene tene andũ matiamenyete ũhoro wa cancer no kaĩ cancer nĩ yambĩrĩirie oro tene. Koguo warĩ na mĩaka ĩigana ũguo? Ndarĩ na mĩaka 8 rĩu maitho makwa makĩũra. Maitho makwa mathũkire mwaka ũcio wa 1978 nĩguo ndorire maitho tondũ rĩu ndagĩtarĩ nĩ monire nĩ kaba ndutwo maitho na niĩ ndũre muoyo. Rĩu ngĩkĩrutwo maitho ona njĩkĩrĩte ũguo njĩkĩrĩte maya nĩ tondũ ndagĩtarĩ aigire bado nerves ciakwa ciĩ muoyo koguo maita maingĩ rĩ ile mĩrũri ya riũa ngwĩciria kwa Kiswahili wanasema miali ya jua ikiingia sana ndani ya macho huwa saa zingine inanifanya hata ninaumwa na macho. Sasa mara nyingi daktari akasema lazima niwe nikivaa hizi black goggles. Koguo ngoragwo nacio na mahinda mothe no nginya njikare ndĩna gĩtambaya ũguo tondũ maitho makwa maingĩ nĩ mahinda maingĩ nĩ marĩa marĩraga. Rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ, nĩ gwakinya handũ nĩ wathiaga gũtwarwo thibitarĩ, nĩ mamenyire atĩa nĩ cancer ũrĩ nayo? Rĩu nĩ ndathimirwo. Nĩ mathimire ũndũ mekire nĩũĩ bado ndarĩ serious sick. Rĩu maũndũ maingĩ nĩ ndacokaga gũtarĩrio thutha. Rĩu makĩona nĩ kaba ndutwo maitho, makĩhũrwo mbica nyingĩ nginya cia mũtwe makĩona mũrimũ ndũingĩrĩte mũtwe, koguo makiuga kaba mahonokie. Rĩu my dad akĩrwo rĩu ĩkĩre sign nĩgetha ndutwo maitho. Koguo niĩ nĩ ndarutirwo maitho, ndikoragwo na zile vitu za kuona. Rĩu magĩkĩrutwo na ngĩikara thibitarĩ mwaka mũgima. Rĩu ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ werwo nĩ ũkũrutwo maitho kana wĩ kairĩtu kanini ndwamenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ Rĩu na mbere? ndiamenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na arabu bado ndarĩ mũrwaru mũno, ndarĩ mũrwaru mũno koguo rĩu nĩwona rĩu ona maũndũ maingĩ niĩ ndiacikaga. Rĩu nĩ ndacokaga gũtarĩrio thutha tondũ nĩwona bado no nginya wĩkwo counselling tondũ rĩu kwĩ hĩndĩ wonaga maũndũ ta macio. Rĩu ngĩkĩrutwo maitho na ngĩikara mwaka mũgima thibitarĩ. Koguo rĩu nĩ kũmaanisha ndathondekagwo kuma 1977 hau. Tondũ nĩ ndacokire kuma 1977 mweri wa ĩnana ũguo, ndacokaga kuma thibitarĩ rĩu mweri wa ĩnana rĩngĩ 1978. Koguo nĩ ndaninire mwaka mũgima thibitarĩ. Pole sana. Rĩu nĩ waima. Asante. Nĩ ndoima. Nginya nĩ ndatuĩka emotional. Rĩu nĩ waima thibitarĩ, nĩ werwo like rĩu nduonaga mũndũ ũramenyerete kuona, mũndũ ũrekĩte, mũtũrĩre wahanire atĩa? Rĩu mũtũrĩre warĩ mũritũ mũno tondũ rĩu nĩwona no nginya ũikare ũguo rĩu ũkĩiguaga kwĩna nduma na tene nĩ wonaga. Rĩu nĩ ndakinyire ihinda ngĩkorwo rĩu ona rĩngĩ nĩ ndĩranyitwo guoko nĩ acio angĩ no rĩu nĩ twekarirwo nĩ twathakaga ona ciana iria ingĩ no rĩu rĩ niĩ nĩ ndakĩnyitagwo guoko nĩ acio ciana iria ingĩ tũgathiĩ tũkonio kinya mũtĩ kũndũ o makahaica igũrũ wanatunda matunda huko juu niĩ ngaheo ndĩ gũkũ thĩ nĩ ndarĩrwo gacuka nĩ acio angĩ kana gakonia ũguo. Rĩu mũtũrĩre na nĩ ndĩ ndageragia kinya kũhaica mũtĩ na kaĩ mũthenya ũmwe ndagũire ĩ. Ndaumire ngĩhurũrũka. Kũhaica atĩa mũtĩ ona Rĩu rĩ, no menye nĩ kũhambata ũrarigwo atĩrĩrĩ acio angĩ marahaica atĩa onawe ũkageria. Ĩĩ to ũguo kũhihinyana. Ona rĩu ona tiga ndekaga ũguo ĩ hata saa ici ingekuwa naweza kufanya mambo sababu sasa hata saa hii no nginya onokorwo nĩ thabarĩ thiaga ndĩ wiki ngetwara. Bora nĩ ndahũrĩra mũndũ wa nduthi thimũ agoka akandwara stage ngaria na andũ a stage ndakinya stage na mwĩnjĩke atĩa mwahakikishe nĩ ndakinya hau na nyume ngari ngahaice ngari ĩngĩ ningĩ ũguo maũndũ ta macio. Okay. Na rĩu njũria atĩ tondũ nĩ waria ũhoro wa thabarĩ, rĩrĩa tuge ũgũthiĩ tondũ rĩu ona thaa ici wanjĩra waima Thĩka wĩ ika. Uma Thĩka ĩ, ngari cia Thĩka cigũgũkinyia Ruai bypass. Hau ũgũkĩrania atĩa woe ngari ici ingĩ kana wethaga mũndũ? Rĩu hau ĩ nyitagwo nĩ mũndũ nĩ ngari ĩrĩa twoka na in fact njũkaga na ngari cia Matara Sacco na njokerie matereba a Matara Sacco ngatho hamwe na conductor ciao tondũ matindiganagĩria. Driver eraga conductor wahakikishe nĩ watwara mamu ngari-inĩ cia Kamuru. Koguo nĩ guoko nyitagwo ngatwarwo kinya ngari-inĩ nake ũcio ũcio ũngĩ wa Kamuru akerwo we ona mamu akinya stage ĩrĩa araumĩra wĩke atĩa uhakikishe nĩ aima. Koguo rĩu ona wĩ kau ngari-inĩ tondũ ngari cia mwena ũyũ nĩwona bado nĩ ici nĩ matatũ ma-three ici ici rĩu mbathi ici iria ciũkaga gũkũ ũngĩaga kwaria ĩ nĩ ũkũhĩtũkio. Rĩu ũtindaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe konde ukumbuke ukumbuke. Sasa saa zingine hata mi wanamwambia Morio uririkane. Sawa, nikijua hao ni Wakikuyu wengine nawaambia hivyo, naomba ukumbuke kama King'oris imefika uniambie nishuke. Rĩu thiaga ũguo. Rĩu ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, rĩu nĩ werwo rĩu ndũrona nĩ ũgũthoma mũtũrĩre waku wa cukuru ũkũhana atĩa? Rĩu mũtũrĩre wakwa wa cukuru nĩ ndambire mwaka ũcio wa 1978 ngĩgĩikara mũciĩ mĩeri ĩyo ndaikarire no 1979 ngĩtwarwo cukuru gũkũ kũndũ gwĩtagwo Thĩka. Thĩka rĩu kũu nĩkuo ndathire gũthomera cukuru ya andũ arĩa matonaga. Rĩu hau nĩguo ndamenyeire atĩrĩrĩ haiya ndirĩ wiki tũrĩ aingĩ. He ona niĩ ndaigaga nĩ niĩ wiki itarona. Rĩu ndakinya kũu rĩ ngĩkora andũ angĩ kũu rĩu tũgĩgĩthiĩ na mũtũrĩre na mbere na ngĩthoma ta acio angĩ na ngĩthoma kinya class 8. Rĩu nĩ warĩkia cukuru. Ũkũmenya atĩa wĩna taranda ya kũina gathauti kau kega ũguo? Very good. Niĩ ndĩ cukuru rĩ ona ndĩ kũu cukuru nĩ ndainaga kwaya na kaingĩ nĩ niĩ ndakũyaga nyĩmbo ici cia cia music festivals. Mahinda macio nĩ twagĩthiaga macindano kũina nĩ ndainithagia nyĩmbo cia kabira ciothe rĩu tondũ rĩu niĩ ndĩ mũndũ nyitaga lugha na ihenya. Rĩu ona kwarutanagwo ndanainithia kinya rwĩmbo rwa Kĩrwanda ndanainithia rwĩmbo rwa Kĩgiriama ũguo kwarĩ na lullaby yetagwo ni Mkongo Diwali. Rĩu nĩ ndainithirie rwĩmbo rũu na tũgĩcinda na tũgĩthiĩ kinya national na twokaga gũkũ KICC nĩkuo twokaga gũcindanĩra nyĩmbo icio. Koguo niĩ nĩ ndamenyire ndĩna talent ona ndĩrĩ o mũnini tondũ nĩ ndainaga bado. Ũrĩa ũiguaga kana no karaina ĩ o ũguo. Wow. Na no nyende ũtũinĩre kikombe changu kinafurika. Oh, icio nĩ rĩu nĩ rwĩmbo rwakwa nyinĩte na ona rĩ thĩinĩ wa YouTube. Rũinagwo upendo wa Yesu, upendo wa Yesu, upendo wa Yesu umejaa moyoni mwangu, upendo wa Yesu Kristo umo moyoni mwangu, amani ya Bwana Yesu imo moyoni mwangu, kwa kuwa amenipaka mafuta kichwani pangu, na sasa kikombe changu kinafurika, na sasa kikombe changu kinafurika, haleluya, kinafurika, haleluya, kinafurika, ye ye he he, kinafurika, oho oho, kinafurika. Rĩu rwĩmbo rũthiaga ũguo. Tũgũthũngũtha tũkĩrĩkia interview tondũ ũinaga wega. Aki love how you dance. Ah, na eroreri mabatiĩ kuona ũrĩa ũkoretwo ũkĩina. Ah, na he mũndũ ũngĩũmĩrĩria. Wamenya he andũ monaga tondũ nĩ ndatuĩka ũũ na ndiaciarĩtwo ũũ rĩu ndirĩkaga ũndũ. Wĩra wakwa nĩ gũikara ũguo. Kwĩ andũ monaga ũguo rĩu rĩrĩa makuona nĩ woka nĩ wambĩrĩria kũina nĩ ũrainĩra Ngai, you are in touch, you are, like, we na Ngai waku mũtiatiganĩire hau ũguo. Ĩĩ. Ah, ona bado ndĩrĩ ona rwĩmbo rũngĩ rwa Gĩkũyũ rũrekwo shooting bado rũtirĩkĩte no rwĩkuo. Ah, tondũ nĩ nyinĩte rwĩmbo rũu rũkoniĩ maũndũ maya makwa ma kũra maitho, na ngaiga niĩ ndĩ mbeũ ya Ngai ndikũhuka. Rĩu rwĩmbo rũu rwĩho onarwo no tũrĩina no tũrĩka atĩ. Ĩĩ, tondũ wa copyright issue mathi channel-inĩ yaku. Ĩĩ. Ah, na mathi magũ-support hau nĩgetha ma-subscribe na meke kila kĩndũ Nĩguo hau nĩguo. ũguo. Rĩu ĩ ndĩrenda kũmenya your love life. Ah, mwacemania atĩa na Baba Rachel? Atĩrĩrĩ, Yeah. rĩu nĩ twagĩthiĩ ũguo tũgĩthiĩ, yani tũgĩkinya ihinda ĩ, nĩ twathondekagĩrwo camps cia andũ arĩa matonaga, tũgacemania youth camp kũu andũ. Rĩu nĩ gwathondeketwo na kwarĩ camp ya kwarĩ na gĩkundi gĩetagwo Christian Torch Trust, nĩ andũ a America. Rĩu nĩ ma-connectĩte na andũ amwe, kwarĩ na teachers arĩa matũrutaga kũrĩa Thika School for the Blind. Rĩu nĩ mathondekete camp ta ĩyo na kĩrĩa camp ĩyo, youth camp ĩyo ĩ ĩga-support nĩ andũ aya metagwo Christian Torch Trust ya kuma America. Koguo rĩu tũgĩthondekerwo camp, rĩu nĩ twetirwo blind akuo aingĩ we, kwĩna arĩa maumĩte Machakos, kwĩna arĩa maumĩte Embu, Kĩrĩnyaga na kũu. Rĩu ithuothe tũgĩcemania kũu, kwĩna arĩa maumĩte Nairobi tũgĩcemania Thika o kũu cukuru ĩyo, tondũ kwĩna kĩrĩa ground ya kũu nĩ nene, na rĩrĩa twĩ kũu nĩ handũ safe kwa andũ arĩa matonaga, tondũ rĩu nĩwona nĩ cukuru na arabu nĩ handũ hega we, kwĩna maũndũ mothe kũu. Rĩu kũu rĩ, niĩ nĩwamenya bado no ndĩraina ona ongorwo ndiarutĩte mũkwa hĩndĩ ĩyo, no rĩu no nĩ niĩ ndainithagia worship, ngainithia kinya praise ũguo, tondũ nĩ ndoĩkaine mahinda marĩa ndarĩ cukuru ĩ, no ndainaga kũu cukuru, ndarĩ wa Christian Union Club kũu cukuru nĩ kwarĩ, onokorwo yarĩ primary lakini bado kulikuwa. Koguo rĩu niĩ ndarĩ member na bado no ndainithagia nyĩmbo kũu. Rĩu mahinda mothe nĩ ngwĩtwo njũke nyinithie worship, njũke nyinithie praise, ũguo maũndũ ta macio. Rĩu rĩ, ithe wa Rachel rĩu anjiguĩrĩire o kũu, akĩũria ũyũ mũndũ ũraina na mũrori ũcio ndingĩmũtiga, agĩtũma arata akwa tondũ nĩ twarĩ na arata nao maumĩte nao, makĩrwo njethwo twarĩkia, yani tulipomaliza session ile tulikuwa nayo, nikaambiwa ninaitwa, nikamwambia wacha nimalize vile nafanya nitakuja. Rĩu ngĩcoka rĩu tũgĩthiĩ, rĩu twambĩrĩria kwa tũtiakĩambĩrĩirie o kũu, tũkĩaranĩria ũguo tũgĩthiĩ ũguo tũgĩthiĩ ũguo kinya tũkĩbanga na ithuĩ tũgĩikarania. Ĩni. Wow, rĩu Baba Rachel aiguire kairĩtu karaina wega. Ii, nĩ akĩenda kũmenya rĩu kairĩtu gaka rĩ, he na akĩigua nĩũĩ nĩ kwaina nĩ kwarĩ na angĩ bado mainaga, no rĩu rĩ akĩgucĩrĩrio nĩ niĩ mũno, akĩmenya rĩu ũcio na akĩũria arata ake, nĩũĩ kũrĩa tũkoragwo tũtukanĩte, kuna wale ambao ni partially sighted, yani mationaga wega, rĩngĩ matingĩona kũndũ kũraihu, no rĩu wakuhĩrĩria ona mũndũ nĩ ekũmenya wĩ wa rangi ĩrĩkũ ũguo, ĩ ũhana atĩa, ũũ maũndũ ta macio, nĩwona rĩu o nĩ makĩũranagia na kũu na ndimenye. Ĩ rĩu gwathire ũguo. Nice. Na here you are. Mũikarĩte mĩaka ĩigana atĩa kĩhiko-inĩ kĩanyu? Rĩu ithuĩ twĩna mĩaka around 27 rĩu. Wow, 27 years in marriage. Ĩĩ. Na both of you are blind. Sisi tuko blind na nĩ tũkenagĩra Ngai, na rĩmwe ona ũgĩthikĩrĩria ona nĩguo tũrauga kwĩ mahinda nguoya time ngatare andũ, tondũ andũ nĩ maroragana mũno, na rĩngĩ ũngĩrora kĩrĩa andũ maroraganĩra no kĩndũ kĩnini kĩngĩhota kwarĩrĩrio na kĩngĩhota gũteithĩrĩria andũ matige kũragana. Tondũ rĩu rĩ, nĩwamenya rĩu, okay, andũ mena ũiru tondũ rĩngĩ no wone mũndũ Wone rĩngĩ mũrata waku kana mũtumia waku nĩ aria na mũndũ ũngĩ, maybe na mũndũ ũcio nĩ wa opposite sex, rĩu no wone tarĩ ũndũ ũngĩ ũrarĩrĩrio, no ti ũguo. Nĩ tũrĩũka twarie maũndũ macio ũrĩa Mary, nĩ tũgũka twarie ũhoro ũcio, tondũ andũ aingĩ mũno nĩ marate mũtũrĩre wao na njĩra ĩtagĩrĩire. Nĩ mabatiĩ kwarĩrio kwanza mũrika ũyũ wanyu, njuge ũguo. Ona mũrika ũyũ wanyu ĩ, kĩrathi gĩkĩ rĩ, kĩrathi gĩkĩ kĩanyu nĩ kĩrathiĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, na rĩu ithuĩ tondũ tũkĩrĩ o kuo rĩ, no nginya tũmũtare, tũbatiĩ tũmũteithĩrĩrie na inyuĩ mũthikĩrĩrie, tondũ mũndũ no ateithĩrĩrio na acoke age kũigua. No nĩ tũkũhoya mũthikĩrĩrie, tondũ mũngĩthikĩrĩria rĩ, nĩ mũgũthiĩ wega na kila mtu, o mũndũ wothe ena bata, ena bata, muoyo wa mũndũ wĩ bata, na mũndũ nĩ abatiĩ gũtũra muoyo kinya rĩrĩa Ngai wake akenda. Ĩĩ. Wow. Nĩ ndakena tondũ ona by the way nĩ tũbatiĩ gũkorwo na such a platform nĩgetha ũkorwo ũkĩarĩria mbeũ njĩthĩ mũno mũno, tondũ aingĩ nĩo maro kwanza relationship zinawaramba huku nje, inakuwa vibaya sana, like ũgakora very young wasi walikuwa na future wamenini, na no nyende nginya harĩ ũguo makinye nginya platform-inĩ yaku, tondũ nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra your platform nĩgetha ũkoragwo ona kũu no ũkorwo ũkĩmatara mũndũ ũrenda gũgũkinyĩra kwa ĩmwe kwa ĩmwe. Ciana warathimirwo na igĩrĩ. Ĩĩ, ndarathimirwo nĩ ciana igĩrĩ, airĩtu erĩ. Ũmwe ĩtagwo Rachel, anaitwa Rachel Chege, na ũcio ũngĩ etagwo Dorcas Chege. Rĩu matikĩĩtanagia na baba wao. Nĩũĩ rĩu Gũthiaga gwĩtagwo sijui what. By the way gũthiaga atĩa mũndũ ndangĩĩtana mamu wao? Ah, ndirĩ ndamenya. Rĩu rĩ, nĩ kũdipendaga, nĩwona ciana nĩ kũdipendaga rĩu nĩwamenya angĩkorwo rĩu mena baba wao rĩ, mũndũ nĩ mendaga gũkorwo mena surname. Onawe githĩ ndwĩtagwo Mũngai? Nĩkĩ we wanjũria kĩ? Mũno mũno ciana cia airĩtu rĩ, nĩ ciendete mũno mũno. Nĩwona no ũngĩthikĩrĩria aini aingĩ ĩ, aya arũme wa ũrĩa metagwo atĩa? Awa wa Kĩgia, metanagia ũiguaga Kĩgia wa Esther. Nĩwona rĩu Esther nĩ mamu wao? Ĩ, ũkaigua ũkaigua Gathee wa Njeri, Gathee wa Njeri, nĩwona rĩu ũcio nĩ mamu wao, na ti gũkorwo atĩ ndarĩ na ithe. No ciana cia boys nĩ ciendete a mamu wao, na ciana cia airĩtu cikĩendaga baba wao. Ũguo nĩguo kũrĩ. Rĩrĩ woni wakwa gũthiaga atĩrĩrĩ, your first love ũkaga rũmwe gũthiaga opposite sex ke wĩ mwanake, your first love akoragwo your mom, na wĩ mũirĩtu, your first love akoragwo your father. Very I don't know true. if it's the truth ama ni nini. Ni ukweli huo, ni ukweli tu. Eh, ni ukweli. Ah, nĩ ũndũ kaũndũ ta rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ, ũrore kamera, oh, ũtwĩre kaũndũ kamwe nĩ ndiganĩirwo, ũtwĩre kĩrĩa ũtare mũndũ wĩ hau ũtete mwĩhoko. Mũtũrĩre nĩ mũritũ mũno gũkũ ũguo nja, maũndũ nĩ maingĩ mahanĩkĩte na kĩ na kĩ, kaũndũ kamwe tu ũngĩra mwĩroreri, na kũrĩa tũngĩgũkinyĩra, na ũkorwo he kaũteithio ũngĩenda tũkorwo tũgĩgũteithĩrĩria, ũkorwo ũgĩtũtarĩria. Right, rĩu ĩ, mũtũrĩre nĩ mũritũ guo, no nĩ ngwenda mũndũ eĩkĩre hinya na kuga atĩrĩrĩ, kwĩna ihinda rĩngĩ rĩa mũndũ gũtũra wega na gũthiĩ na mbere. Ti mahinda mothe mangĩkorwo me moru. Mahinda mothe rĩ, ti mahinda mothe mangĩkorwo me moru. Ihinda rĩngĩ no ũkore maũndũ nĩ mathiĩ wega, nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa wĩhokete Ngai. Kĩrĩa ingĩmwĩra mũndũ aikare ehokete Ngai mũno, na kwĩyũmia, tondũ ona mũndũ rĩ, waga kwĩyũmia mũtũrĩre no ũthiĩ ũru. No weyũmia na kũhoya Ngai, Ngai ndangĩgũtiganĩria. In fact ndũngiumagara ũguo na ũcoke ũguo. Ũngiumagara wĩhokete Ngai, no mũhaka ũcoke na kĩndũ. Ndũngĩaga kĩndũ ũngĩrĩa nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Tondũ rĩu ithuĩ ona ithuĩ haha tũkinyĩte ithuĩ tũtirutaga wĩra. Tene rĩu nĩ kwarĩ na maũndũ maya ma music, nĩ ndendagia nyĩmbo ciakwa CD. Nĩũĩ tene onongorwo ndũgwĩtwo kanitha fulani nĩ wagĩthiaga ũkeinyania ũguo ũkauga ũmũthĩ nĩ ngũthiĩ gũciriki kanitha fulani, na ũkahoya kanya. Na mũndũ nĩ aheagwo ũkaina, mũndũ ũkũigua rwĩmbo rũu nĩ rwega rĩ, ũkendia CD ciaku kũndũ kũrĩkũ? Ona rĩngĩ mũndũ nĩ agĩthiaga kakara, kakara nĩ kuga atĩrĩrĩ, na gũkũ ũkĩanagĩrĩra, ĩ rĩngĩ ona no ũthiĩ we ũkombore kinya onokorwo nĩ speakers, instruments ũguo, ũkahana ta ũreta andũ na music, andũ magakuĩrĩra, ona makuĩrĩra ũkamba ũkamaikĩria kiugo hanini, ũcoke ũgwe rwĩmbo igũrũ ningĩ. Waigĩrĩra rwĩmbo igũrũ rĩ, nĩwona bado nĩ ũkwendia na ndũkaga gĩa kũrĩa. Rĩu maũndũ macio nĩ mathirire nĩ ũndũ wa teknolojia ĩrĩa yokire, na rĩu maita maita maingĩ rĩu mũndũ ũtoĩ rĩ, ndũngĩmenya YouTube ũgũthiĩ atĩa, nĩ atĩa ũgwĩka, no nĩ tũrathiĩ ũguo no nginya tũkanyita njĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na Ngai no ekũtũhingũrĩra mĩrango. Rĩu njuge atĩa, no njugire atĩrĩrĩ, mũtũrĩre nĩ mũritũ, no nĩ ũkoragwo wĩ mũhũthũ kwa mũndũ ũrĩa wĩhokete Ngai, na ũgatũra tu moko-inĩ ma Ngai, ũkera tu Ngai ndĩ haha, na in fact Ngai ndangĩtĩkĩra ũrarĩre. Niĩ ithuĩ tũtirĩ twararĩra, tondũ nĩ twaragia na Ngai tũkamwĩra Ngai ithuĩ twĩ moko-inĩ maku, na rĩngĩ ona no wĩre mũndũ, in fact ona no wĩre mũndũ, na akorwo rĩngĩ onake ndarĩ na ũhoti, wona agũkirĩra no ũrakare, no ndũbatiĩ kũrakara, ũbatiĩ kũhoya Ngai nĩgetha ahingũre njĩra, nĩũĩ ũgĩthiĩ na mbere na kũhoya rĩ, Ngai nĩ egũgũtũmanĩra kuma o kũndũ kũngĩ we, wone ona nĩ wacererwo nĩ andũ ũtoĩ. Ndirikane hĩndĩ ya COVID, hĩndĩ ya COVID ithuĩ ona tũtirĩ tuona thĩna wa irio. Andũ nĩ mokaga, niĩ ona ndarigagwo andũ marauma kũ. Ngamenya, ngaririkana maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia itangĩririkana nĩha. Ũkauga ũkauga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai, kwa mũndũ ũrĩa wĩhokete Ngai, atĩ Ngai nĩ egũbanga andũ, na nĩ egũbanga mũtorongo wa andũ, moke moke magũkore gwaku na makũrehere ũteithio. Ũguo nĩguo gwathire mahinda ma COVID, na ithuĩ nĩ twatũraga tu twĩ moko-inĩ ma Ngai, tũtirĩ twararĩra, tũtirĩ twaga gĩa kũrĩa, tũtirĩ, in fact tũtirĩ twathĩna. Ona mũngĩnyona ũguo njikarĩte ũguo niĩ ndĩna hinya, tondũ Ngai ndarĩ andekereria. Na ti gũkorwo atĩ nĩ njikaraga ngĩhoka ngauga atĩ ng'ania nĩwe ũgũka, aca. Ngoragwo ndĩhokete Ngai ngamwĩra Ngai nĩ niĩ nawe, rĩu we nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka naniĩ tondũ niĩ ndĩ kana gaku. Na kana ka mũthamaki rĩ, gatirĩ kararĩra, kana ka mũthamaki gatirĩ kona thĩna, in fact kana ka mũthamaki gathiaga na ngari ĩrĩa njega. Ta rĩu mwana wa Ruto rĩ, no athĩne? Ndangĩthĩna, tondũ baba wao ekuo, ona enda kũmbũkio nĩ ekũmbũkio. Koguo ĩ, ngwenda mwĩhoke Ngai mũno, na ithuĩ tũrĩ o gũkũ. Mũndũ yani ũngĩigua tu wahutio nĩ Ngai, no ũtũtũmĩre kĩndũ. Onokorwo nĩ mũndũ ona angĩona, onokorwo nĩ igana, nĩ rĩega. Onokorwo, nĩũĩ kĩbungo nĩkĩo, ona kĩbungo gĩtikoragwo gĩ o kĩũru, no rĩu kĩbungo nĩwona gĩtingĩikio thimũ-inĩ. Ĩĩ, na rĩu mũndũ angĩona nĩ wega rĩ, nĩ wega ũgatũgaĩra kĩrĩa wĩnakĩo, ona ithuĩ tũkona onokorwo nĩ iria. Ta rĩu thaa ici ndakinya gũkũ nyotete, ndarigwo ngwĩka atĩa tondũ ona karia ndirĩ. Ndamba kũhorera atĩa? Kũhorera o ũguo, ndauga reke nyambe horere nĩ ngũmenya onokorwo nĩ maĩ mahiũ nĩ ngwĩka atĩa? Nĩ ngũnyua kamũira njeterere Ngai. Koguo rĩu ũguo nĩguo gũthiaga, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na mũtikamake, mũndũ ndakemakĩre, ndũkanecirie mũthenya ũmwe atĩ wĩyũrage, atĩ tondũ nĩ waga gĩa kũrĩa. Umĩra gũkũ andũ-inĩ warie, wa kwaria hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũrumwo nĩ mũndũ ũmwe, no wa kerĩ na wa gatatũ, ona wa kerĩ rĩngĩ no arege, no wa gatatũ na wa kana nĩ agatũmwo nĩ Ngai na nĩ megũkũnyitĩrĩra, ndũkũrarĩra. Mũndũ ndũkamake atĩ andũ mekwĩra atĩ atĩ wĩna hinya, atĩ na ndũngĩthũkũmĩra. Thaa ici ona arĩa marathũkũma rĩ, angĩ nĩ maragaya mbeca magacoka magatigwo atĩa? Ũguo. Rĩu mũndũ ũrĩa ũgaikara wega, a comfortable life, nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokete Ngai. Rĩu niĩ no njugire mwĩhoke Ngai, na mũndũ aikare tu etereire Ngai, na wetagĩrĩra Ngai ũkiumagaraga, ndũgaikare o hau, ona niĩ ndikaraga gũkũ mũciĩ ũguo, rĩmwe nĩ nyumagaraga na kũu. Ndirikane kwĩ hĩndĩ ndaiguaga ndĩ mũrwaru mũno, ngaigua gĩthũri gĩakwa kĩna thĩna. Na tũtiarĩ na kĩndũ na tũtiarĩ na nyeni gũkũ, ona tũtiarĩ na gĩa, twarĩ na mũtu, no tũtiarĩ na nyeni. Na mũthenya ũcio tũtianyuĩte cai. Ngĩra mũthuri wakwa atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩraigua gĩthũri gĩkĩ gĩkĩenda kũrehe thĩna ĩ, na nĩ nguma. Ngĩta mũndũ wa motorbike na ndiarĩ na mbeca cia kũmũrĩha. Ngiuma. Na ngĩthiĩ kũrĩa ndathiĩte nyone kana nĩ ngũkomba kĩndũ ndiakorire ũcio ndendaga. Ta rekei ndĩmwĩre kwĩna Ngai matu-inĩ, kwĩna Ngai ũcugurikagĩra mũndũ. Niĩ ngĩthiĩ, ndathiĩ ũguo ngiuga nĩ ngũthiĩ kwa mũtumia ũngĩ mũrata wakwa, ndigũtinda ngĩmũgweta, ngĩthiĩ ngiuga nĩ ngũthiĩ njikare hau ĩ, njeterere ũrĩa ngwendaga ĩ, njoke gwake. Gũthiĩ kũu rĩ, njikarĩte ũguo ngĩamba ngĩrwo atĩrĩrĩ nyambe njĩkĩrĩrwo irio. Ndamera nĩ irio cia thaa cigana tondũ kwarĩ thaa ikũmi. Makiuga nĩ mekũnjĩkĩrĩra mũkimo, ngĩheo. Rĩu tondũ rĩu mũthuri wa kũu rĩ, nĩ mwanake we tondũ anjĩtaga mamu. Rĩu ngĩona atĩrĩrĩ ndigũkararia ciana ici ĩ, nĩ ngũrĩa mũkimo ũyũ ndaheo. Na ngĩikara thĩ ngĩambĩrĩria kũrĩa. Nĩ waigua ndĩna stress nĩ ndĩrenda mbeca nĩgetha ngũre ndawa. Rĩu mwanake ũrĩa akĩigua ngĩkorora na ndarĩ na dry cough yarĩ njũru mũno. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, mum, kwani unasikia vibaya? Ngĩmwĩra niĩ ndiraigua wega ĩ, ona gĩthũri gĩkĩ gĩakwa kĩna thĩna. Akĩnjĩra ũrĩe ĩ, nĩngũkũgũrĩra kĩ? Ndawa. Nĩ waigua rĩu mũndũ wauma nyũmba athiĩte gũkomba, hĩ, ngiuga Ngai, ĩ Ngai ũkĩrĩ o mwĩhokeku. Rĩu gwĩ kũndũ ngũraga nyeni ngĩra mũtumia ũcio wake tondũ nĩoĩ harĩa ngũraga nyeni, ngĩmwĩra rĩu wĩre nyina ũrĩa ĩ, andinangĩrie nyeni cia igana ĩ, nĩngwĩka atĩa? Nĩngũmwethera mbia tondũ ũmũthĩ ndirĩ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ tiga kũmaka mamu, nĩngũkũgũrĩra kĩ? Nyeni. Reke ngwĩre, mũthenya ũcio Ngai, ndagĩka ĩyo, andũ acio mahũthĩrire ngiri yao tondũ bado nĩndetagwo Thĩka kwarĩ na kaũndũ ndetagwo, na ndirarĩ na tigiti. Andũ acio makĩnengera kinya fare ya gũthiĩ, makĩnengera kinya, makĩnengera kinya, makĩngũrĩra ndawa ya magana matandatũ, makĩnengera kinya mbeca cia nyeni, na ngĩona kinya cia kũrĩha nduthi ya kũinũka na ya gũcokia cia mũndũ ũcio tondũ nĩ andutĩte gũkũ mũciĩ. Ndiamwĩrire ndirĩ na mbia, aca nĩ ndamwĩrĩte niĩ ndirĩ na mbeca, akĩnjĩra ndũkamake tondũ ũcio nĩ anguaga ona itarĩ, rĩrĩa ngona njĩke atĩa ndĩmũrĩhe. Koguo nĩ wega kwĩhoka Ngai. Niĩ mũthenya ũcio ona ndathiĩte ndathiaga gũkomba ndiakombire, ona ndietereire ũcio, no kũinũka ndainũkire nĩ ũndũ wa kwĩhoka Ngai. Mũndũ nĩ ũkwĩhoka na ume, ndũgaikare o hau nyũmba weterere, uma tu, no ume ũguo ũcemanie na guoko kwa Ngai, tondũ Ngai ahũthagĩra andũ. No ndũgekĩre mwĩhoko waku kwa mũndũ fulani. Niĩ ndaugĩte nĩ ngũthiĩ gũkomba. No Ngai akĩndĩhĩra maũndũ macio mothe ona ndiakombire. Nĩ ũndũ wa kwĩhoka Ngai na gũikara tu ndĩrĩgĩrĩire Ngai ũcio. Tondũ nĩ njĩtĩkagia Ngai ũyũ ũtũraga muoyo. Koguo nĩ wega kwĩhoka Ngai na kũmwĩhoka makĩria. To kũmwĩhoka tu, kũmwĩhoka makĩria na kwĩrĩgĩrĩra na kũhoya. Rĩu ngũkinya o hau. Nĩndakena nĩ tondũ wa rũgano rwaku na ngetĩkia atĩ andũ aitũ arĩa makĩrĩ hau ũguo team Gĩkeno, team Ũtugi, mũndũ ũngĩhutio nĩ tha, na no nyende mama ũkorwo ũgĩtũtarĩria maybe watwĩra tene nĩ wendagia CD nĩ ciakũheaga kĩndũ, gwa kahinda gaka gũtirĩ kĩndũ ũreka, ĩ hihi nĩ kawĩra karĩkũ ũngĩenda tokorwo he mũndũ ũngĩciria reke njigĩre Mathĩ kawĩra fulani akorwo akĩruta? Rĩu rĩ, niĩ no nyende ona no njigie ũhoro wa maũndũ ma poultry ma ngũkũ, no ndere ngũkũ, nĩwona rĩu ngĩrera ngũkũ rĩu nĩwamenya thikũ ici kwĩna tekinoronjia ona mũndũ nĩ ethaga ũrĩa egwĩka, akamenya rĩu ona ongorwo nĩ kĩ, nĩwona no wethe mũndũ akũingĩrĩrie maũndũ macio thimũ-inĩ, na ũgĩetherwo kinya market nĩ ũndũ wa Ngai na tondũ mũndũ nĩ agakorwo ahoete rĩ, Ngai nĩ egũthiĩ mbere na aringe kĩama, wona mũndũ agũrĩrwo ngũkũ ta icio, nĩwona mũndũ nĩ ekuona mbia, rĩu ingĩkĩona mbia rĩ, na nyone ũrĩa cingĩakĩrwo rĩ, to ũguo? Koguo mũndũ o wothe ũrĩ hau ũguo no ũkorwo ũgĩteithĩrĩria mom, at least nĩ auga no ende gũkorwo mũrĩmi wa ngũkũ, ĩ tiguo? Mũrĩmi wa ngũkũ, mũndũ angĩ donate ngũkũ cigana ũna nĩgetha akorwo akĩruta wĩra ũcio, na nĩ tũgũkorwo tũkiuga nĩ thengiũ, tondũ niĩ njugaga kaingĩ, wahe mũndũ mũtu ũmũthĩ rũciũ no arĩbatara, no ũngĩmũhe handũ harĩa arĩkoragwo agĩteithĩka nĩgetha arutage mũtu ũcio o mũthenya, mũndũ ũcio nĩ wamũteithia biũ. Nĩma. Kabisa kabisa. Na rĩu no tũmaheire namba. Okay, namba yakwa ya thimũ nĩ 0726 97 36 30. Njokere oro rĩngĩ. Na ndiũĩ kana cameraman nĩ egwĩkĩra hau screen-inĩ. O 0726 97 36 30. Rĩu icio ngĩikia wona rĩtwa rĩu nĩwaigua ngĩaria Gĩkũyũ, wona rĩtwa rĩrĩ kuma hau ĩtagwo Agnes Etir. Ndũkamake, itinaingĩra kũngĩ. Na Etir yandĩkwo ETIR. Koguo wona ũguo ũkamenya rĩu wĩ sawa, no waingĩra harĩa hagĩrĩire. Ĩĩ na ũngĩka ũguo Ngai amũrathime na ona inyuĩ mwararamĩrie mĩhaka nĩ ũndũ wa hinya wake. Asante. Amen. Nĩ ndakena mũno makĩria ngakĩmũhoya atĩ mũgĩkorwo na timu Ũtugi tũkorwo tũgĩkinya hau ũguo tũkorwo tũgĩteithĩrĩria mam tondũ wa maũndũ ma 1 2 3 na tũkorwo tũgĩkena mũno makĩria. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa support yanyu. Mam augire nĩ agũtũthũngũthĩra hanini, reke tũine hanini tu twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rwĩ thimũ-inĩ. Rĩu ĩ rĩngĩ Dance tu ka chorus verse 1 na ka chorus. Rĩu rĩ thimũ ĩrĩa ĩna rwĩmbo rũu rĩngĩ no twoire thimũ ya ithe wa Rachel tondũ ĩyo nĩyo ĩna rwĩmbo rũu. Agũtũthakĩra tũine hanini tũkĩrĩ hamwe. Tũine hanini tũkĩrĩ hamwe na guys ta ũrĩa akorwo tene nĩ ainaga na akendia CD no thaa ici nĩwamenya nĩ wapitirwo nĩ wakati ndakoretwo na agĩka ũguo nĩ tondũ wa technology. Ĩĩ. Technology. Nĩyo technology. Na YouTube channel ũreita Ndĩta Evangelist Agnes Chege. Wow. Andũ makinye hau nĩ ngũmwĩkĩrĩra YouTube title yake hau ũguo na link nĩ ngũmũpinĩra hau ũguo mũkinye kũu, mũsubscribe, mũlike na mũshare. A lot of content is coming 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 coming. Nĩ tũgũbanga nake nĩgetha amũrehere nyĩmbo kĩ kũmũtara mũigua akĩrĩ na ũgĩ mũingĩ mũno makĩria na ũgĩ ũcio ndakeikarĩre naguo no akorwo akĩmũteithĩrĩria inyuĩ mũkĩrĩ hau ũguo. Thengiũ mũno tondũ wa support yanyu, reke tũine hanini nĩgetha tũkĩrĩkie. Niĩ hakwa njĩtagwo Triple M Favored. Okorwo ndũkĩrĩ ũragĩ subscribe kũrĩ ũguo kwa Gĩkeno TV na Ũtugi TV, tuĩka wa gwĩka ũguo nĩ tũgũkorwo tũgĩkena nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Bye bye till my next video. Reke tũine na mam. Nĩ ũkũruta nyamũ ĩno kana? Ĩĩ ũkĩra nayo.